Yeah. Arĩa nĩ nyandungu Ngai mwathani ndarĩ harĩa nginya ahana ta agũrũkĩte nginya nĩ ta e mũrwaru. Ona ti ta kũrwara ndiũ nĩ ta atĩa. Nĩkĩ? Na ndungu araiguire atĩ salon ĩrahingũrirwo atĩ nĩ andũ maumĩte anga bũrũri ũrĩkũ. Atĩ mathondeka na njuĩrĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩoneka. Oh, uh-huh. Na ndungu athondeka atĩrĩrĩ, nona na nĩguo ngwĩra ndaikaire ũru nowe wana mũno. Na nĩendete indo cia tũhũ mũno nĩ gũteithio. Oh, eh. Rĩu mũndũ tũna ndungu rĩ, agagĩthiĩ salon, aragĩthondekwo njuĩrĩ wega, arona njuĩrĩ yagĩra. No aranjĩra indo iria aronire magĩtukania hau, ma concoctions, nĩ concoctions. Ĩĩ. Mĩtukanio ya indo. Indo cia mĩthemba, na ndungu rĩ, tukanĩria indo. Hakwo mũtwe ma. Njuĩrĩ ĩtambĩte kũnyoroka wega ũrĩa yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩnyorokete rĩ, na ndungu anjĩra atĩ arehutirie njuĩrĩ yake aigua tarĩ ibati. Gwĩka atĩa? Ngai mwathani kũmagara. Gũikaranga nĩguo acokere kũnjĩra atĩrĩrĩ, aigua ta egũkua, mwĩrĩ wakwa wothe arigwo ũkĩinaina. Ĩ nĩ wanyita? Arabu njuĩrĩ yake yothe rĩ, ĩraitĩka. Ngai. Ngai. Kũnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ gũthondekwo njuĩrĩ nĩ tũthondekagwo na gũtikĩrĩ goro rĩ, ũrathiĩ gũthondekwo tu nĩ kaka wĩ mwana. Njuĩrĩ yake yothe ĩraitĩka thĩ. Yacoka gũkũra tondũ nĩ ĩragĩkũrire Ngai mothe yanjie gũkũra, ĩrakũra ĩ mbuĩ theri. Na nĩguo gacuĩrĩ kega kairũ. Maheni. Ĩrakũra ĩ mbuĩ theri, ndĩramenya atĩ Nyandungu ĩ, nĩ ũndũ wa kwenda indo cia tũhũ na kwenda gũteithio rĩ, maũndũ mbui itikĩrĩ tũu tondũ no tũgĩciga ona ndĩ na ndĩ na twĩrĩ tũtatũ nĩ tũroimĩra. No ndama ũkĩmenyerere mũno na wĩrore mũno, tondũ maũndũ mau ũreka ma wana rĩ, megũgũikio thĩna-inĩ kĩrĩa-inĩ. Nĩ ũndũ wa kwenda indo, indo cia tũhũ ti njega ũguo, nĩ ngũigua gũkĩra cheap is expensive. Ũguo nĩ kuga indo ici raithi ci goro. Ĩ na njĩra nene mũno tondũ ti goro ũguo ũreciria no nĩ atĩ cost ĩrĩa ũgũcoka gũthiĩ na hathara nĩyo unbearable ndũngĩhota. Kanya ndungu rĩu thutha ũyũ tondũ njuĩrĩ yake nĩ yũkĩte ũkũrĩte no nĩ mbui yothe hatirĩ gacuĩrĩ kairũ ona kamwe rĩu aikare na tũkũbia kana itambaya kana agakĩhaka rangi. Ngai, kĩmwĩre pole. Ndarangĩturwo ĩ no rĩu ngoro yake ti ngenu. Ndĩngĩkena, ũkenio nĩ kĩ?